Nditimurano na ngahiha irituthukire igongona-ini ria kuruguria waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Kiamba itura-ini ria Wangunyu. Gicanjama kia mbere kiyumiririe thutha wa ikundi cia ateti kaunti-ini ino kwambiriria gukanirira na guikaniria miario na guthararia igongona riri kwa ihinda ria makiria ma ndagika 10. Gicanjama gia keri nakio gitumukire riria MCA wa Ndendero David Mwaura ekinyirie mari na arumiriri yake indi mahingiririo kuingira. Thutha wake kugiana na arangiri na kuingira, Mwaura ekorire haceke akiumbanirwo ta hindi ya mahura ma mboco na kurumio bara ya kiundutho, undu uria umutigite akihonia nguraro. Maabitha borithi mauma na ihinda iritu kuhoreria ngahiha ici muingi ugitinda na wagagu. Ona thengia wa maya mothe igongona riri nirithire na mbere, atongoria aria megwikinyitie magikumithia ngahiha icio. Mangaithia iguthukiria na guthukiria atumia aya mokire twanjie runyingi ngahiha angake na ti mundu wa Ndendero thui kuria umire eterere bange kwa kathi athuki. Hakuna mtu tutapigia magoti, hatupigii Rais William Ruto magoti, hatuwezi pigia naibu wake magoti. And we will not succumb to blackmail, we will not succumb to coercion, we will not succumb to your dictatorial tendencies. We have said no, and our people are firmly behind us. Ndereti ya ugai wa kigina kuringana na wingi wa andu ni kumithirio na njira nene, amwe ya atongoria magiukirira na kumenereria munyinyi wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua na kwiro makeni ati o mari thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto. Mtu kama ameshindwa na kazi yake asitutumie sisi kutuambia turudi kwa siasa za ukabila, ili atutumie sisi kujitafutia yeye mwenyewe kushibisha tumbo yake. Nyamweno egiaga kurorwo wega ni kurehe njatukano thiini wa bururi witu. Mbeca cia bururi ciagiriirwo uguo kurerwo igayo na uingi wore andu maigana. Rekai tuigithanire ni mwahora wewe, rekai njoke handu hangi ciagiriirwo na uria uingi wa andu maigana ri ni kuga mbeca iria nyingi Kenya ciagiriirwo ni guthii ku Nairobi mawikeria mathabu ciagiriirwo na uingi andu aria ingi biu Kenya maikaraga Nairobi. Ni makinyireirie ati o matigwitikira kugayukanio na mithingi ya gikabira na uteti wa icigo, indi o marongoreirie wuiguano wa bururi uri wothe. Bururi ono witu ithuothe ndũrĩrĩ 43 niĩ gwethwo formula ĩrĩa niĩ ndĩ Wanjikũ wa Mũratha wa Kiambu ĩrĩa njiguithagia wega nĩ gũkinyĩrwo nĩ mabataro makwa, o ta ũrĩa Wanjikũ waciarĩtwo Kiambu akĩhika Laikipia, onake agaĩrwo ciira ciramũigana kũu tondũ gũkũ anacoka ndangĩona kĩndũ gũkũ nĩ twaraigwo mĩgũnda ĩgĩthira. Ũnini witũ andũ a Laikipia nĩ ithuĩ tũgũtunywo mbeca getha na inyuĩ mũkĩone mbeca icio. Ũguo nĩguo mũrenda, ũguo nĩguo mũrenda. Koguo tũgĩcira tũtikae gũciraga Kiambu tũkariganĩrwo nĩ tũrĩ ciana citũ ciĩ na nja. Ngahiha o ta ici mucamanio-ini o ta uyu ni cireyumiritie o ringi mwena wa Thika o kaunti-ini ya Kiambu na gucungiriria gikuo kia mundu umwe. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjikũ.